githomo matuko macio matioe mbeca mokite uguo. Bwana Yesu atukuzwe. Na matuko ati athoma muigai ona riũa no theri na mweri ona njata itanahorio nduma. Tikuhorio ni kura maitho. Niguo na maitho. No na mweri na njata na riũa. Tikuhorio niwe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo onaga mũndũ agĩthiũ. Itho aboi. No cio wanjeta. Nĩ niĩ ndĩragwĩta ndĩ na gũkũ thutha matukũ macio. Mweri na njata. Tikuhorio ikahora. Taici nĩ kũrĩ mũndũ mũkũrũ wĩ gũkũ. Araigua mũgambo wakwa na ndaranyona. Kũrengerwo mita-inĩ. Kũrĩ hĩndĩ maũndũ ta maya makarengerwo mita-inĩ. Hĩndĩ ĩyo na mũndũ wothe nona Kĩmani nĩ mambĩtie. No ngorekera mĩwani mĩaka 5 mĩthiru. Ine. Ũngĩruta mĩwani. Tarora andũ nĩ manjĩtie kũgĩra mĩwani. Ũracemana na mũndũ thogoto. Ano nĩkĩ? Ndenda gũcenjerio frame. Ndenda gũcenjerio. Tarora Bishop araikarakara agacokia. Kũrĩa tũhunjagĩria kũrĩa taũni rĩ. Nĩ mwamuna twĩambe. Nĩ wamuona na macicio. Rĩu. Rĩu. Ati ndenda gũka mwena ũyũ tondũ kiburi gĩkoragwo haha. Kiburi gĩkoragwo haha. Ona matu matanacoka gũkorwo ho. Ona matu matana nĩ ti matu mareherio. Nĩwe ũtaroima nja. Nĩwe ti matu nĩwe ũtaroima nja. Ũmone matuko macio. O mũthenya ũrĩa aikaria a nyũmba makainama. Makainaina. Ona mamakara meinamie na thĩ. Meinamie na thĩ. Athĩi matige gũcoka gũthĩa nĩ ũndũ nĩ anyinyi. Nginya no ũrarĩre. Nginya thĩi no ũrarĩre. Kwanja he version ĩngĩuga ona gĩthĩi ndũkaigua mũrurumo wakĩo. Atĩ acoke akaraũ mainamane ti kũinamana nĩwe ũgakunga. Icoka ciaku ciname. Icoka ũkunge ũguo. Nona akaraũ amaroro. Nona akaraũ. Nona akarau Ngai Roy Scheme niĩ ndigũkũhe mĩaka mĩingĩ. In 5 years to come ndũrenda kuona kĩratũ kĩna mũkanye. Akwĩra ũguo. Thiĩ baba na mbere. Kenye kĩrĩa andũ aguo mende Ngai. Ona yo mĩrango maremwo nĩ gũcoka gũthĩa nĩ ũndũ nĩ anyinyi. Ona arĩa macũthagĩrĩria na ndirisha matumanĩrwo nĩ nduma. Ona arĩa macũthagĩrĩria ndirisha yaku gũkwarĩria mage ti gũtumanĩrwo nĩ kwaga gũtirĩ mũndũ ũgoka. Ũria mũndũ wothe umĩte Nairobi agacoka gĩcagi ka harĩ mũndũ ũmũcũthagĩrĩrio. Tũgũcũthagĩrĩria tondũ he kĩndũ tũngĩoya. Tũgũcũthagĩrĩria tondũ he kĩrorio ngĩneo twambata igũrũ na ithuĩ tuone kĩndũ. Acia macũthagĩrĩria ndirisha onao anyihe na mage. Bwana Yesu atukuzwe. Hĩndĩ ĩyo mage acũthĩrĩria a ndirisha ũmenye nĩ ũkũrire ndũngĩcerwo nĩ mũndũ rũme. Gũtirĩ mũndũ mũkonge kwenda nĩ gũkũrire. Hau nĩho ona mũthuri akiuma nja na mũkwanjũ ewika karora ũguo akageria kũrigwo gũgathiĩ atĩa na matukũ macio matirĩ kũraihu ona kũrĩ amwe anyu. Ona yo mĩrango ya gũkinya barabara-inĩ ĩhingwo. Mĩrango ya gũkinya barabara-inĩ rĩu ndũraumagara. Nĩ ũrona gate yaku nĩ ĩrĩa mweri mũgima. Njũriai my father agĩthiĩ gũkua. Gwitũ kũrarĩ kabara kaigana ũguo. O harĩa we arageraga. Na nĩ agathiĩ akinya gate-inĩ tondũ nginya kambĩ ũrarigwo wathiĩ gwĩka. Nginya kambĩ nĩ ũramĩona nĩ werĩa. No ũkarigwo wathiĩ gwĩka atĩa. Mĩrango ya kumĩra. Ĩkahingwo. Nĩkĩ Bishop? Nayo mĩrango ĩhingwo. Nĩ ũrona kambĩ nĩ werĩa. Okorwo nĩ ũraumĩra umĩre tene. Okorwo nĩ ũraumĩra umĩre tene nĩ umĩre. Akorwo nĩ ũracera nĩ ũcere rĩu. Akorwo nĩ ũrakenia bamĩrĩ. Akorwo nĩ ũrahumba ciana ciaku nguo njega. Akorwo nĩ ũrarĩa ũrĩe. Okorwo nĩ ũkũreba ũrebe. Rĩu kwĩ hĩndĩ ũnataka korwo na cuguri nayo na ti kwenda ona ndũririkanaga nĩ wanyuaga. Ũndũ ũrĩa mũndũ areka eke. Okorwo nĩ ũraciara ũciare. Mapema ni mapema. Ona rĩrĩa mũgambo wa gũthĩa ũkanyiha. Rĩrĩa mũgambo wa gũthĩa ũkanyiha. Onake mũndũ akaroka gũkĩra nĩ kũigua mũgambo wa nyoni. No ona hĩndĩ
Hideo nginya nduramenya ni gukiire uraigua kukuru ukori hikae gukiire ni acumbui sasa. Hideo no igua mugambo wa nyoni ri urawiguira ku wacokire gicagi nyoni tuire ku Nairobi wikaimbaga hideo wikaimbaga ciana irauga ure alikuwaga archbishop ucokire kaimbaga na thaa ici ungitwiria andu aingi guku mena miaka ino ithiete iguru ni mambitie gwaka micii yaku twakire ya gicagi uria mzee Saminene ukiragio ni kiriu baba okiragio ni tunyoni tondu nginya ciana ciothe ni ciekire atia ciakurire riu no ukiririo ni nyoni uguo ni kuga ndungienda nginya itheru ria kuraga nyoni ndukorage aramu ni ukona kanyoni ukera andu kahei nikionaga andu akuru maitaga nginya tuirio nja nigetha aramu yeke atia tondu nginya thimo rice scheme utigitie miaka minini muno wige no thi hindi yo ni kabambe karaiga mwaki mieri iri karaiga mwaki mieri hindi yo ukaiguaga mugambo wake hindi yo ukaigua mugambo wa tunyoni ri wa invested in the kingdom hindi ri utakahota kuhoya ringi ri niki wirite Ngai riu gigagutoria akaririkana mutumia ni ahoyaga reke ndimuteithie ni tondu wa ihoya riria anahoya. Bwana Yesu atukuzwe. Hindi yo urokirio ni tunyoni niguo uroria ikagukiire igwe no igwa already ati archbishop aigite tunyoni gwake ni kwihariria ni aramu ni gucaji aramu. Bwana Yesu atukuzwe. Ona migambo ya airetu othe aria mainaga nyimbo ni kanyihio tiko nyiha ona migambo ya airetu aria mainaga nyimbo ni kanyiha marauma ku wina itebai wina itebai ri etio horere mucii utwiroragire TV ni hindi yo beni githae wi kuria gatundu hindi yo ndukonaga wa mumenya hindi yo ndukonaga airetu aya mainaga nyimbo hindi yo ndugacemania nao nomwe ona aria matindaga magwita chairman gutire mundu gakora cuguri nawe ni ugakorwo kuria mucii turagire tukihunja tukoga sasa mwekelea mkono mahali ambapo ni pagonjwa kaigirira mutumia agakwira auga arwaru ti ari akuo ndarariukania muhunjia auga ari arwaru ti ari akuo hindi yo migambo ya airetu ni yekire atia enyihire uramona guo kauga watagwo atia wageria gwithikiriria mukiha ogu nginya gutire mukiha gutire matuko macio ni maroka na rikorwo twerireria mere no itu kwa hinda riri tuthondeke na tuthie muthingi mwega na muthithu mwega thiini wa Ngai ati ona riria ngaremwo guturia maru riria ngageria kwaria ciugo kanua koyo yane Ngai ni akanjaririria. Praise the name of the Lord. Edeyo edeyo getagwo na mutumia aku maita matatu weja tiko igua taraigua utonya weke ki baba kama ria gatatu ruga toni uramenya no ngitwo riu tiga curu wa mandacu ona mumenyewe uhaterwo guo kanua gikiragwo guo nginya mekia na mai angikorwo kinya guthii urathii uri ni ate ungika nginya guthii baba aiko nduragonyoka hahari hindi yo migambo ya airetu aria mainaga nyimbo no ana airetu anakera ndirona guku ani muthiaga irabu aci airetu acio mainaga nyimbo migambo yao ndegeka atia oko ni urathi rwimbo thie tene oko ni urathi rwimbo thie botop oko ni murathi rwimbo muthie tondu menya rika ria riranyita kuria kuiva ri kaina mbakas o murakuranira nario murakuranira kwe mundu raina mbakas raici no miaka ngiroka akorwo ecucu akeraga andu
no menye digital so ya digital inyo murako menye mugukora maundu ma thaa ici tari wikarite nyumba na mamu anyu igwa kina Ngai niero hagia ire kaniro todo hede yao koina gwatia we tera ndukaigwa soso wa mahinda maya wa Gen Z soso wa Gen Z ukamwigwa nyumba kihata leo kutawaka moto fire todo ne cio nyimbo cia mahinda make akembumbumba ukaigwa baba wanyu agika ukaigwa guka Gen Z wa thaa ici guka wa thaa ici ukamwiguaga bumba todo niguo maundu mareka atia o generation yoyaga mutugo wayo no igathie na ki